Ũcio nake aga ũmũthĩ rĩ, nyondo ici rĩ, gĩthũri gĩkĩ rĩ, kĩhehagio nĩ maithori na gĩkamehio nĩ kĩmira. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũndũ ũyũ, nyondo ĩrĩa gaithagia kũgaithia, ĩkagaithia iria rĩingĩ na ĩkagaithia hũni, nyondo ĩyo yatuĩkire ĩgaithagia kĩrumi. Kĩrumi. Ĩgaithagia kĩrumi. Ciĩga cia mũtumia iria ciagaithagia muoyo, ciĩga cia mũtumia iria cia multiplyaga, o cio cigatuĩka cia kũhũthĩka, cikaruma ciana citũ, cigatuĩka cia kũmaruma. Ũndũ ũngĩ, ũgakora mwanake mũnini na aya makĩrĩ gũkũ ndĩrakĩmona makĩndekere, nĩ athiĩ ũrĩrĩ wa mũtumia mũkũrũ, nĩ athiĩ nĩ anengerwo rũnyondo rũnyitanĩte kuma igũrũ nginya thĩ, ĩ tondũ thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkuo, nĩ rũa rũtheri. No akĩonga ya nyina rĩ, ongaga ĩkaruta iria, ĩkaruta muoyo, akahũna, agacoka akarũgamio haha, agathugwo na thutha, akererũka. No mũthenya wa ũmũthĩ agathiĩ akanengerwo ĩho ĩhana karũguoya, ĩnyitanĩte kuma igũrũ nginya thĩ, aronga ũthata mũtheri, akonga gĩko gĩtheri, nake mũndũ ũcio agathata. Na nĩkĩo na gũkũ nja andũ aingĩ, mbeũ njĩthĩ, especially boy child, na wakara rĩndĩ nĩ tũrĩ kinya andũ twaria ũhoro wa boy child, marakua nĩ kũhũta tondũ marererũka ng'aragu, marererũka, ũkaigua mũndũ arerũrũkire arakua, ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa ciĩga cia mũtumia iria ciaciarithanagia nocio cirahũthĩrwo kũruma mwana ũyũ, kũmũharanagania, kũmũthatia na kũmũthahia. Ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia, mwĩrĩ wa mũtumia kana mwĩrĩ wa mũndũ wothe wa mũtumia noguo ũrutaga thakame wĩ wika. No thakame ĩrĩa mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia ũrutaga rĩ, na nĩyo ya kahinda ka mweri rĩ, yumaga thakame nguũ, tondũ nĩ kũrega yarega kũbatarize, nĩ kũrega yarega kũnyitana ĩgĩe na multiplication. Nayo thakame ĩno nĩ yoywo ĩyo nguo, nĩ yathiĩ yekĩrwo njohi-inĩ. Nĩkĩ yatambia? Yatambia Kĩrumi. thahu, yatambia kĩrumi, Na mũgiro. yatambia ũthata, yatambia mũgiro. Hĩndĩ ĩrĩa ta ta Mount Kenya tũrarũa na njohi rĩ, tũrũaga na njohi ĩrĩa ĩ gĩkombe-inĩ, no tũtirĩ twahota gũkinya mũri-inĩ tũmenye atĩrĩrĩ, njohi ĩno rĩ, ĩkagwo atĩa na ĩkoragwo ĩrĩhĩirwo thogora ũigana atĩa ĩgĩgoka marketplace-inĩ. Tũcoke handũ hangĩ, ũgakora njohi ĩno ĩ kũrĩa, ĩgĩgathiĩ gwĩkĩrwo nguo ya thĩiniĩ, ĩgĩgathiĩ gwĩkĩrwo pandi ĩyo rĩ, ũcio rĩu nĩ igongona rĩrarutĩka, rĩu nĩ igongona, that is a ritual, igongona rĩa thĩ ya nduma nĩrĩo rĩrarutĩka. Rĩkamba rĩkarutĩkĩra kũu. Tũkoima hau, ĩgoka ĩkaingĩra thoko. He mũthigari bũrũri witũ nĩ makĩrogotaga mbeca, nĩ tũmonaga. He cibũ wa itũra nĩ ararogota mbeca, mwendia wa kanjũ nĩ arenda mbeca nĩgetha aheane marũa ma njohi ĩno kwendio. Mathiũrũrũkaga o mũthenya o mũthenya. Ndirikana nĩ ũrona ngarama ĩrĩa njohi ĩyo ĩthiĩrĩirwo, no gĩkombe ũroga kwenderio ciringi 40. Mĩrongo No ĩrĩ. ndirikana nĩ ũrona thogora ũyũ wothe. Naho haha hena mũtumia, hũthĩre mami witũ, ĩ hena nyina aroithi mami witũ, athiĩ kanitha-inĩ arutaga ciringi 40 Ĩrĩ. na agacoka akarakara mũno, nĩ arenda gũkinyĩra nginya kũrĩa mũtungatĩri aratwara. No kĩrĩa kĩranina ciana ciake, ngarama ĩrĩa gĩthiĩrĩirwo ĩthiĩtwo ngarama nene mũno. Very true. No ndũngĩhota ndagĩka ona ĩmwe gũkinyĩra ũkinye nginya gakuota nĩgetha ũhote gũkũra mwana waku kũrĩa athire. Tũgagĩtũra tũnegenaga na tũranegena burĩ, no mathĩna marĩa tũrarũa namo rĩ, ti njohi ĩ gĩkombe-inĩ. Aca, aca. Tũrabatara gũkinya harĩa mũri-inĩ, tũmunye mũri na tũũmunyanĩrie wothe ũndũ mũri ũcio ũtagakũra rĩngĩ. Ĩtagwo mũigua na mahira. Mũigua na mahira. Ngiuga ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, wa karĩndĩ nderĩa yakuĩte mwana wakwa rĩ, tondũ ndĩkĩrĩ nyina wa ciana, nderĩa yakuĩte mwana wakwa rĩ, nĩyo yamũigire mĩeri ĩyo 8 rĩ, batiĩ gũkinya handũ njigue ruo, ruo rũnene mũno, ndona ũrĩa mwana wakwa ahanire, nderorera ndona rũrĩrĩ rwitũ ũrĩa rũhana rĩ, njigue ruo o ta rũu ndaiguaga mũthenya ũrĩa ndathiaga gũciara, ndurie maru. I start reclaiming back the fruits of my womb. Ah, Hau nĩho rĩu tũrambĩrĩria ũmũthĩ. Hau nĩho tũrambĩrĩria mũthenya. Ũguo nĩ kuga mũciari, mũtumia ũcio wĩ mũciĩ no mũhaka akinye handũ wa karĩndĩ aigue ruo rwa thabarĩ ya mĩeri 9, etĩkĩre gũkĩra aturie maru, a reclaim back the fruits of her womb. Ciana icio ciaku ciũrĩte, icio ciũrĩte. Yes. Our brothers acio morĩte ciana. Atumia aingĩ a mĩaka yakwa tũrarera ciana twĩ single mothers tondũ maithe mao nĩ nĩ morire. Mathire njohi-inĩ. No kĩrĩa tũrũaga nakĩo, tũtũraga tũgĩcomplainaga njohi ĩno ĩ metha igũrũ, ĩno ĩ gĩkombe-inĩ, no ĩno ĩ gĩkombe-inĩ ti ũhoro. Ũngĩhota gũkinya harĩa mũri-inĩ ũmunyũre rĩ, nĩ ũgũtoria na mbara ĩno nĩ tũgũtoria. Very good. Yes. Very good. Twambĩrĩria wega mũno mũno. Na nĩ wona hau twamba twarĩra rĩu mũthikĩrĩria oke na karamu na karatathi. Nĩguo. Angĩkorwo he kĩndũ agũbatara kwandĩka andĩke. Mũndũ ũramenya mwana wake nĩ agũbatara ũtaro, na tugaga if you are not affected, you are You are infected. Infected. Itiguo. Nĩguo, So nĩguo. angĩkorwo ti mwana waku wĩna gathĩna kau, nĩ ũkora nĩ sister yaku, nĩ mwana wa sister yaku, makoragwo marĩ o hau gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩguo. Tũkĩrĩkia ithaa-inĩ rĩrĩ ngĩroka rĩa kuma thaa 6, mũthikĩrĩria, nĩ tũĩ nĩ ũgũthoma, no tũkwamba kũingĩra metha-inĩ itũ ya mohoro nĩguo twamũkĩre mohoro maya ma thaa 6. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa studio twĩna Madam Victoria Wanjiku all the way kuma kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, na every Tuesday tũrĩkoragwo na gĩthomo ta gĩkĩ, na twarĩkia gũthoma tũtigire mĩciĩ itũ nĩ yarũgama. Nĩ thaa 6 cia mĩaraho. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Good afternoon. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Nĩ kũratumũkire ngahĩha mwena wa Kayole gũkũ Nairobi thutha wa aikari mwena ũcio gũtharĩkĩra gĩkundi kĩmwe kĩa ahunjia kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Ahunjia acio a kanitha wa Israel United in Christ matongoretio nĩ mũthikabu wao Nathaniel Israel nĩ makũmithĩtie ngero ĩyo, makĩũria maobitha a borithi kũmahe ũgitĩri magĩtabania mahunjio mao. Marutĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kũhingũra kanitha ũcio kũrĩa taũni-inĩ ya Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa maratheremia mahunjio ma kuga Jesu arĩ mũndũ mũirũ, na rĩu marekwa mahunjio mao na mĩrũgamo mĩritũ ya kĩndini nĩmo kana nĩmo matũmĩte makorwo magĩtharĩkĩrwo kũrĩa marathiĩ gũtheremia kĩhunjio kĩu. Huu ni mmoja kati ya walioumizwa. Naona ili ni jiwe akagongwa usoni kwa kuhubiria watu wetu tu, ni watu wa maana na wao ni wana wa Israeli. Na Yesu Kristo mwenyewe ni mtu mweusi kama nyinyi, akagongwa, sorry, akagongwa mawe. All of them. We went to a church yesterday. We were teaching outside. As soon as the church heard Jesus was black, they were infuriated. We've just reading the scripture. They got so mad. They threw rocks. Why? Because a lot of you in Kenya hate yourself. You hate the way you look. You hate anything black. Why? Because it upsets your European colonizers. So they look, we're their brothers. We're like, we're here to help you. They start throwing rocks, men and women. They despise what the Bible says. So we read Song of Solomon. You read it, right? Yes, sir. And they were like, no, no, no. Picked up rocks, started throwing. Mĩhang'o ya gwĩkenia ndere-inĩ cia ndemu ya Titanic kũrĩa mwena wa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ yambĩrĩirie gũcokereria o kahora thengia ya mũkana wa thirikari. Ndemu-inĩ kana ndemu ĩyo yahingirwo makĩria ma ciumia 2 thiru thutha wa arutwo erĩ a yunivasĩtĩ gũkua magĩthambĩra. Na arĩa monjorithagĩria na njĩra ya kũhũra mbica hamwe na kũheana motungata ngũrani moigĩte mawĩra mao matirĩ maracokereria na njĩra ĩgwete. Mwandĩki witũ Nduba wa Maina nĩ aratarĩria. Rĩu nĩ wiki 2 kuma rĩrĩa damu ya Titanic ĩrĩa ĩ mwena wa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩrĩga kũhingwo kumana na ikuũ nyingĩ iria ikoretwo ikĩonekana gũkũ. Ona kũrĩ o ũguo, agendi mathiĩte na mbere kũmahĩrĩria ndũmĩrĩri ya damu ĩno kũhingwo gũkũ, gũkĩonekana kũrĩ ona arĩa marathiĩ na mbere gũcera damu-inĩ ĩno ona gũtuĩka namba yao nĩ ĩnyihĩte. Njĩtagwo Mũthoni wa Maina, na kwaria ũhoro wa ma niĩ ndĩ mũrakaru mũno nĩ gũkorwo atĩ onokorwo Titanic nĩ yahingirwo, andũ no marathiĩ na mbere na gũka na marathiĩ na mbere na kũ risk maica mao. Niĩ njĩtagwo Kang'ethe wa Kĩmani, na niĩ no njuge kuma rĩrĩa Titanic yahingirwo, Ithuĩ ahũri mbica nĩ twakorirwo tũkĩaga mawĩra mũno amu rĩu kuma yahingwo ũrakorwo ũkĩona andũ erĩ hingo ĩyo nĩ ũngĩahotire ta rĩu kuga wahũra mbica ĩmwe 50 bob nĩ wakoragwo ũkĩona andũ ta 10 mũthenya mũgima ũkainũkia ta ciringi 1000 kana 500. Rĩu thaa ici nĩ ũrakorwo ũrahũra andũ erĩ atatũ. Mwena-inĩ ũngĩ ahũri a biacara gũkũ no hathara maratara kuona atĩ andũ arĩa maramagũragĩra indo ciao nĩ maraga. Niĩ reke njuge ngoretwo ngĩruta wĩra gũkũ Titanic wa gũkua na nduthi he mĩaka mĩingĩ mũno, no rĩu kuma ĩhingwo nĩ biacara ĩno ya nduthi nĩ ĩcokete thĩ mũno tondũ ta rĩu tene ndĩrakora nĩ ndĩrakua andũ ta 30 andũ magĩũka harĩa gwĩtubĩra, no rĩu ũrakora gũkua nginya andũ 5 nĩ thĩna. Na niĩ ndĩ mũhũri wa biacara mwena ũyũ na nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno kuma Titanic yahingwo tondũ mbere ĩyo ndĩrakinyagia baida ya ciringi 1000 no rĩu nginya gũkinyia 200 no kwa bahati. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ wĩkĩrĩtwo nĩ thirikari kuonania atĩ damu ĩno nĩ hinge. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Nduba wa Maina. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria. Anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire ikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ũmũinĩra. Inoro Ogene Mutare Inoro FM Inoro. Ũhoro waku Joyfrey? Nĩ kwega mũno. Ndĩrenda mũthuri wĩtagwo Joyfrey. Marĩtwa maku mothe bwana Joyfrey na ndirĩ na kaũru. Njĩtagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ũkoragwo kũ? Gatanga. Na niĩ ndirĩ na kaũru ndĩrakũhũrĩra thimũ kuma kwa Inoro kanitha wake mũrĩ. Na nderwo mũthuri ũyũ gwĩtwo Joyfrey Mwangi nĩ athĩkire na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Nĩ wega mũno. Ĩni. Rĩu bwana Joyfrey rĩ, kĩrathimwo na wagĩthiĩ kanitha-inĩ ũcokie ngatho na ũgeithanie kĩgoro Gatanga. Nĩngũmageithia. Thank you bwana Joyfrey. Thank you mũno. Asante sana. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tũrakũrehera Airtel Smart Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũma na kwamũkĩra mbeca netiwaki-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra star 544 hash oro rĩu kana star 334 hash kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. Rembesha maisha, wehotani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire voucher na shilingi igana rĩmwe tu. Hũthĩra paybill number 525241. Account nĩ Kiugo Inoro. Wĩhotanĩre mbeca 300,000, 500,000, 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. He, msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa, raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. We, vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Ala. Hata ile boholi yake nilisikia akisema bado ni Equity ilisimamia. Enyewe Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima. Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza star 247 hash, tumia Equity mobile app au laini yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Citizen Duka, the home of discount. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Inoro Ũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro. nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩ mbere. Etagwo Jane Lea, rwĩtagwo atumia mwĩ mbere rũrũ. Hihi mwĩhũthagia nĩkĩ? Mwĩiraga nĩkĩ? Ũrĩa mwĩiraga nĩkĩ? Mwĩhũthagia nĩkĩ? Na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩ mbere. Mwĩhũthagia nĩkĩ? Na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩ mbere. Ndũmĩrĩri ĩrĩ mũciĩ na ĩkinyĩre atumia othe harĩa marĩ na harĩa maratwamũkĩra. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM thaa 6 ĩhandĩte wega na ndagĩka 41 na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico rĩa thĩrĩrĩka ĩtagwo Fresh Tuesday harĩa hothe ũrĩ. Good afternoon to you, wĩ mwega wa matha, ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ, ũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa? No ũramatha ũramathĩra kũ itionagwo nĩ ithayo ici cimathe wacimatha ũcione waciona reke irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata gĩthaa-inĩ kĩa mũico gĩa thĩrĩrĩka. Na thank you, njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi. Na niĩ ngetwo Simon Kamonde. Na nĩ wageithio sana nĩ Honorable Twisto Ngororo kũndũ gwĩtagwo Mwea Gathigĩrĩrĩ. Sana. Kariuki Mũcũvi wa Gathambia kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga County amekusalimia sana. Maina Baba Kũhinda kĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Gatitũ Nyĩrĩ. Ndageithĩka. Mũthuri Tukaigi wa Nduhu nĩakũgeithia sana. Johana Waitu mwene Kĩnarĩ akomita mboni tena sana. Samuel Maina Mataiga onake nĩakũgeithia. Salimika sana. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo 22989 na kuo ndũmĩrĩri-inĩ kĩhĩri tũkũgeria kũrora cigana ũna nĩguo tũthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa studio. Twĩna mũtarani Madam Victoria Wanjiku all the way kuma kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri na mũikari wa Gĩthũngũri by the way asalimike sana wa Karĩndĩ na Kamonde. Twĩ hamwe sana. Etagwo Michael Ndegwa aka Waru Waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamacaki Primary kũu nĩ mwena wa Nyeri County wa Karĩndĩ na Kamonde. Good afternoon. Thĩrĩrĩka Tuesday edition etagwo gĩtagwo wa Tarbo Alina Nibasha kũndũ gwĩtagwo Zimamana asante sana. Hai Inoro ngeithirie macambĩki othe tũramũthikĩrĩria twĩ kũndũ gwĩtagwo Njororoko mũrathimwo sana. Etagwo Muthoni kuma Kangu Stone City o Njororoka. Kariũki Mũcovi wa Gathambia rĩo gũkũ Ng'arua kĩnamba no mcĩrĩrĩ. Etagwo Solai wa Solai Farmer Center na mwĩtagwo Jimmy wa Nduthi kuma kũndũ gwĩtagwo Gatundu South akomita mboni Kabisa kabisa. Njoro wa Seno kũndũ gwĩtagwo Jafini asante sana. Philip wa Njogo mwena wa Mausamita geithĩkai sana wa Karĩndĩ na mũngeithirie mũtarani witũ na Maina Bundi wa Iratũ nĩ ithe wa Waithaka kana na ithe wa Waithaka metotala wasalimike sana. Thank you. Ici ndũmĩrĩri tũtigĩta gũcitherania ciothe tondũ nĩ nyingĩ sana. Na wa Karĩndĩ nĩ wageithio mũno nĩ Ndeithi Ng'ethe elder wa Kĩburi Thũmbĩ tu na wĩre Njomo wa Nyathĩra atĩ Gathoni wa Mũcomba oiga nĩ egũthondeka Nyaga Polytechnic Laboratory na Mĩguta Students University. Oh Kabisa. Oh, that is good. That's awesome. Ngũcia nĩ Mĩgũta Students University. Njomo wa Nyathĩra ngũcia nyaigua ũguo. No ngĩona kĩro cia Gĩthũngũri rĩ nĩ kuga nĩ wa matura macio. Ithe tiguo. Rĩu tondũ twenda gũthiĩ mbuga mbuga tũtagwĩka kĩndũ gĩtagwo interruption rĩ tũtikĩambe tũmenyithie mũthikĩria witũ atĩ Sunday ĩno Jumapili ĩno ya tarĩki 6 barabara ciothe irorete kanitha-inĩ wa Ayuba Kenywa PCEA Church mwena wa Gĩthũngũri taũni kũrĩa tũgacerera we mũikari wa Gĩthũngũri Kiambu County nĩguo tũgoce na cokerie Ngai ngatho twĩ hamwe igongona rĩa mitha nĩ twakorwo tũkĩnyitanĩra nawe na nĩ kanitha-inĩ wa Ayuba Kenywa PCEA Church na igongona rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ oka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe na oho ũcemanie na memerekia wendete kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Nĩ tũkaheo mũtukanio wa nyĩmbo mwaki mwaki nĩ DJ Mac George Msapiri. Gĩũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce cokerie Ngai ngatho Jumapili ĩno ya tarĩki 6 kanitha-inĩ wa Ayuba Kenywa PCEA Church Gĩthũngũri taũni. Kabisa kabisa. Yes. Na oho mũthikĩrĩria ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ mbeca na kwĩna patapata.com. Andũ nĩ maregwatĩra mbeca na ihenya mĩthako-inĩ ya patapata.com. Ligi-inĩ ya mũbira wa magũrũ ũrehotanĩra nginyagia ciringi mirioni 3 thĩinĩ wa ndagĩka 2. Gũkũ maũndũ nĩ magĩrithie makĩria, ũraheo boost ya odds ciaku nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100 na oho ũkaheo bonathi ya ciringi 50. Ingĩra patapata.com, thaka rigi ĩrĩa ngũthi wĩgwatĩre mbeca hau hau. Patapata.com, thaka wĩhotanĩre ũcoke ũthake rĩngĩ. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru harĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Patapata.com nĩ hĩtũkie na ĩkaramatwo nĩ BCLB license number 447. Nayo thaa thita ĩkehanda wega na ndagĩka 45 ithaa-inĩ rĩa kerĩ hena andũ mauma na mbeca kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩ mbeca maica. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ andũ angĩ kĩhĩri makorwo magĩikĩrio ciaranji handũ kwamĩte mũthikĩrĩria ũkorwo ũgĩkwamũka kware mbeca maica. Tũkwĩraga nĩ kũrika kuona kĩgĩna kware mbeca maica nĩ kũrika ũkera mathĩna maku bye bye. Hena mũndũ wĩtagwo Sara. Namba ya Sara ĩrigĩtie na 226, ĩ nĩwe ena 50,000. Hena mũndũ ũretwo Daniel. Daniel namba yaku ĩrigĩtie na 025, onake na ciringi ciake 50,000. Hena mũndũ ũretwo Naomi. Naomi onake nĩ arĩa ciringi ciake 50,000 o kũu kwara mbeca maica. Namba ya Naomi ĩrigĩtie na 231. Marĩ othe mauma andũ 10 50,000 5 5 5. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ tũraingĩra mũthikĩrĩria kĩondo kĩngĩ nĩguo tũtigĩrĩre we kwara mbeca maica ndũraikara ũtarĩ na kanyamũ. Tigiti waku mwena ũyũ nĩ ciringi 100 peke yake na kũrika kĩondo-inĩ nĩguo ngerie mũnyaka waku. Na gĩthaa-inĩ gĩkĩ ũranengerwo ciringi 20,000 ĩno ĩtagwo ĩkabonathi we gagũtigĩrĩria we kĩndũ ũrona tondũ kwara mbeca maica kwĩna andũ marĩaga nginya mirioni 3, 1.5 milioni, mirioni 1 500,000. No haha rĩ akĩrĩ mbeca icio ũraikĩrĩrio nĩ ciringi 20,000. Tigiti waku mũthikĩrĩria nĩ wa ciringi 100 peke yake. Bata waku nĩ kũrika kĩondo-inĩ na kũgeria mũnyaka thĩinĩ wa kĩondo. Ũkũrika atĩa? Ũgũthiĩ kwa Mpesa, ũthiĩ kwa paybill number, ũthiĩ kwa business number, wĩkĩre 525241, nayo akaunti wĩkĩre kiugo Inoro, Amount. Ũthake na ciringi 100 peke yake. Tũgĩthoma reke tũkorwo tũkĩmatha twakwĩra 20,000 nĩwe cieteire kũu kware mbeca maica 525241 akaunti ĩkĩra kiugo Inoro amount. Thaka na ciringi 100, caria rent mwena ũcio. Mbeca shopping cia ciana tondũ nĩ kũhinga marahinga cukuru. Reke makore we wĩ ta mũciari wĩbangĩte wega. Yes, yes. Madam Victoria, ntwarĩkia mwena ũcio wa kũrĩha bills. Rĩu mũthikĩrĩria witũ rĩ aikarĩte na karamu na karatathi. Nĩ twamberia wega mũno na twarĩra twamenya kĩrĩa kĩrarĩa nginya ciana citũ na twauga hinya ũcio rĩ wĩ thĩinĩ wa mũtumia hau nĩma. Rĩu kuma haha rĩu nginya kĩndũ na ndagĩka 45 rĩ tũtirĩkĩrĩrie. Rĩu mũthikĩrĩria witũ athome wega. Na kĩũria mũthikĩrĩria kana wonio wothe no tũikĩrie na njĩra ya SMS 22989. Nĩguo nĩguo. Tũkorwo tũgĩgũcokeria oro haha studio. Nĩguo. Kana hĩndĩ ĩrĩa ge kanini rĩ kaigagĩrĩrwo ciero-inĩ nĩ nyina. Ciero cia nyina nĩ cikoragwo na comfort na nĩ cikoragwo na rest. Comfort and rest. Kũhurũka. Kũhurũka na kũiganĩra. Gagacoka kanengerwo nyondo rĩ gakanjĩrĩria kũhũna. Karorete nyina ũguo rĩ gakanjĩrĩria gũtheka na makagĩa na kũmenyana. Nĩ mamenyanaga. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ũndũ wa hinya witũ kũhũthĩrwo ũru rĩ ciero cia mũtumia citikoragwo na kĩhurũko rĩngĩ, citikoragwo na comfort rĩngĩ ĩyo hotaga kũ offer mwana. Tondũ na ithuĩ rĩ nĩ ũndũ wa kũiguithio ruo nĩ ciana rĩ ũndũ ũcio ũkaga kuma thĩinĩ witũ. Twĩ ta atumia aciari. Twĩ ta aciari atumia ũndũ ũcio ũkaga kuma thĩinĩ witũ ona hanini, gũgakinya atĩ cianda-inĩ ciaku rĩ citingĩ offer comfort na citingĩ offer rest. Ũndũ ũrĩa tũrabatarania gwĩka ndagĩka ĩno rĩ nĩ atĩa? Nĩ waigua ruo, tiga gũthinĩkania mwana waku, tondũ reke ngwĩre thĩ ĩrĩa ĩna gũkũ nja ũru ũramera come baby come. We nawe wĩ ta mũciari, nawe wĩ mũciari no gũthinĩkania no kwaria ciugo citarĩ muoyo. Kota ngĩrora mwana ũcio waku ĩ na ũririkane hĩndĩ ĩrĩa wamuongithagia ĩ ũrĩa wakahutagia ikai na gagagũthekia gasmairo na gacmailo kega mũno. Mũndũ no aigue ngĩaria haha meciria make mamwĩre ndĩraria ũguo tondũ gwakwa nĩ very perfect. Ndĩrenda kuga gwakwa nĩ kwĩna mathĩna o ta marĩa mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ kũrĩ. Na niĩ kwanza ndĩ nyina wa Gen Z. Ndĩracemanirie na account ya mũirĩtu wakwa. Your daughter? My daughter. Wakarĩ ndĩwĩharĩrie kũmaka. Account ya? Ya TikTok. O TikTok. Nĩ mũ Gen Z. Ena mĩaka igana? 22. Na ndĩracoka ndĩracemania nginya na status ciake cia WhatsApp. Na nĩ wega tũkagĩa na good shock absorbers. Arapostete kanyamũ karoigaga atĩrĩrĩ, I gave kukula fair a chance. Ũcio nĩ mwana wa dikoni. Ũcio nĩ mwana wa dikoni. I gave What? Kukula fair a chance, huh? Ũcio nĩ mwana wa dikoni na nĩ mwana wa mũtarani. Na nĩ harakĩonanagia ka conversation ndirĩ ndĩramenya kana nĩ content kana ũhoro ũcio ũrarĩ wa ma. Nĩ ndĩronaga ga conversation maraconversaga ngwĩciria na na mũrĩrwa wa bĩa. Mĩtumia. No makĩrĩkania rĩ, aramwĩrire atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo namba ya mami witũ, nĩwe ũrĩhaga mbirũ ciakwa ciothe, Aya. ũguo mũhũrĩre ũmwĩtie bĩa yaku. No rĩu Nĩ ndarĩa. Nĩ ndarĩa bĩa yaku. Hũrĩra Mami mũkũrũ. witũ nĩwe ũrĩhaga mbirũ ciakwa ciothe, koguo ũmwĩtie mbirũ ĩyo ĩrĩa ũraigua wenda kũrivacĩrwo. Rĩu mũciari ndakaigue ngĩaria haha eciria gwakwa nĩ kwega. Atĩrĩrĩ, nĩ mwana wa ndungata ũrarĩa bĩa? Nĩ mwana wa ndungata, nĩ mwana wa mũtungatĩri. Atigĩte arauga I gave a chance. I gave kukula fair a A chance. chance. Ĩĩ. Araigua cia bĩa icamaga atĩa? Araigua cia bĩa icamaga atĩa? Na mũndũ ũcio nĩ araheangĩtwo ndeto njũru, agĩkerwo agĩgakinya kwĩrwo atĩ oya ũnengere mami ĩno nĩyo namba. Na by the way, namba yakwa ndona nĩ aratũmĩirwo, no nĩ Aya. arakĩmĩhithĩte, no ngona digit cia mbere na cia kũrĩkĩrĩria meno nĩ namba ciaku, yakwa. nĩ yaku. Nĩ Ya yakwa biũ. mũtungatĩri. Nĩ ya nĩ ya ndikoni. Ekanda ĩyo ĩna namba yaku rĩu yetereire rĩu ũguo nĩ ũikarĩte wetereire kũhũrĩrwo. He mbirũ ndĩreharĩria kũrĩha, no ngiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩa wakarĩndĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩna kĩoneki kĩa rũciũ rwa mwana ũyũ. Akinyĩtie meciria make makinyĩtio kũrĩa bĩa na gũka kuga ũguo na gũtwaki social media. Meciria make matikinyĩte handũ hangĩ. No niĩ ta Victoria rĩ, ngatuĩka mũndũ ũkũnyitĩrĩra kĩoneki gĩake. Ndatua kũrora ũndũ ũcio rĩ, ndikũrora na njĩra ya mbara. Gũikara thĩ nyambe menye nĩ content ĩ kana ũhoro ũcio ũrarĩ wa ma. Wakorwo ũrarĩ wa ma rĩ, Ũmwĩre. twarie ta andũ erĩ me ndũgũ, na ti gũkĩga ngũkorwo ndĩ mũkĩgu, my sister, nĩ gũkorwo ngũkorwo ngĩnyitĩrĩra kĩoneki kĩa mĩaka ĩgoka. Nĩkĩ mĩaka ĩno ndĩ nayo wakarĩndĩ rĩ, ndĩna hinya wa gũikara thĩ ndĩmwarĩrie, ndĩna hinya wa gũturia maru hoe, ndĩna Ũmũhoere. hinya wa kwĩhinga thikũ 3 ndĩmũhoere. No nĩ kũrĩ mĩaka ĩgoka ngũthe mĩaka 80, ndikahota gũturia maru tondũ nginya thinokio ndigakorwo, ndikahota kwĩhinga tondũ nginya mwĩrĩ ndũgakorwo na hinya. Koguo kahinda gaka ndĩna hinya rĩ, nĩko ndĩrabatara kũ reclaim the fruit of my womb, nĩgetha ndĩmĩshape for a better tomorrow. No kiuga nĩ ũkinyie ite rĩ, nake agakorwo orire. Agakorwo orire, no ngerie kũmũrũnga areme. Tacoka mĩciĩ-inĩ itũ ya Mount Kenya, aya ũraigua ngiuga mahunirio na makĩhukio, magĩthahio na magĩthatio nĩ njohi. Ũkoraga gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe ũtarĩ na mũciari wa mĩaka 75 na kwĩna brother wa mĩaka 50 aheaga irio. Ũregete. Kaũndũ kau kaihũrĩte mĩciĩ itũ yothe. Kĩũria, Madam Victoria. Ũria. Rĩu haha rĩ, nĩ wona conversation ĩrĩa ĩna mwana wa wĩna mũciari na mwana wa kairĩtu, na niĩ haha hena kamonde nĩ akinyia age ya kũhikania, so e macaria-inĩ mũndũ aracaria mũtumia angĩikara nake, ma ake mũciĩ marere twana. Ũrĩa ndatũmĩra fare oke tũbangane ũrĩa tũngĩaka rũciũ rwitũ, amĩrĩa acoka athinĩkania rĩrĩa ndathiĩ gũkĩrĩimwo, why didn't you come, ũregire gũka nĩkĩ? Anjĩra atĩrĩrĩ, no na ona ndanahe reason reason atĩrĩrĩ ĩngĩtũma rũciũ ngatũma ĩngĩ. Athinĩkania na he namba ya mamu wao, which I will not do as a man. Ndingĩkinyĩra bea tondũ onawe no ngũhũrĩirwo. Ndihũrĩirwo. Ũguo nĩ kuga mũndũrũme ũcio yarĩ machua. Kwani umekaji? Ingĩhũra nĩguo ndĩrenda, nĩguo rĩu ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, the reason ĩrĩa kĩrĩa kĩratũma anake aingĩ rĩ akona atĩrĩrĩ, handũ ha ndũmĩre kairĩtu gaka 200 karĩe na gatigũka rĩ, ingĩtũmĩrwo nĩ mũtumia rĩu kwanja ũmenye mũtumia ũyũ wĩna mĩaka mĩingaingĩ rĩ. Ndĩrenda gũcokia harĩa ugire atĩrĩrĩ, anake rĩu marathiĩ makongaga rũnyondo rwa mũtumia rũtangiuma ona kĩ handũ atangĩgunĩka. But what ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũreyũria nĩkĩ kĩramakinyĩrĩria hau. The reason nĩyo watũhe harĩa angĩthire gũcaria mũndũ wa rika rĩake, mũndũ wa rika rĩake atuire atĩrĩrĩ nĩ kũmwenderia rĩu aramwenderia wendo. Atĩrĩrĩ, You have to beg. Atĩrĩrĩ kamonde, kaũreretwo na ngoro ya mwera ti ya njamba. Nĩ ya Ta reke njamba. twanjĩrĩrie hau. Ngoro ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku rĩ, nĩ ya mwera kana nĩ ya njamba? Nĩ ya Nĩ ya njamba. mburoira ĩ No nĩ kana ngoro. nĩ ya rĩa? No nĩ ngoro. Fakti ngoro ya mũirĩtu na mũndũrũme nĩ Mũndũrũme nĩ wa kũgwa agĩũkĩraga. Ĩ, Na mũirĩtu. ngĩaria ũguo ndĩraria ndĩ nyina wa mwana wa kahĩĩ. Ĩĩ, ndĩna kahĩĩ gwakwa nyũmba, ndĩraria ndĩ nyina wa mwana wa kahĩĩ. Rĩu tondũ kairĩtu nĩ gakwĩra ũguo ũgwĩtwara ũrĩrĩ wa maitũ guo. Ũgũthiĩ Nĩ gũcaria. mũtumia nĩ mũtumia ũracaria kana nĩ mami? Reke twambe mũtumia. twĩtĩkanie, nĩ mũtumia ũracaria kana nĩ mami? Nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia ũracaria. Na mami wanyu wakĩgĩra kĩ kũrĩ we? Aya, kiria unyite wega. Munyite wega tondu riri. We have to tugĩe na solution ya kũruta mwanake ũyũ harĩa. Tondu nĩ atũmĩra waku, nĩ arĩa. Athiĩ acaria kangĩ, agatũmĩra, magatinoka na karia wana. Anake maiyũrĩtie namba cia aciari a airĩtu tondu angĩkorwo we wanje ahe namba ya mamu wao, ndathiĩ harĩ ũngĩ nake akahe ya mamu wao nĩwe ũndĩhagĩra mbiru. Ndagĩa na aciari atano. Ndacoka ngĩcaria handũ ha Kamonde anga nĩ ahutio. Inuana, Kamonde nĩ wahutio. Nini boy child Kamonde kayaku yanarĩho. Kogurarĩire street-inĩ ici. Kĩrĩ mũndũ agũre mburoti bĩa iria irĩtwo. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ Kamonde. Korwo twahũthĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ. Korwo twahũthĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ nake mũndũ ũratũmĩra mũirĩtu wene bĩa rĩ, na rĩngĩ ona ũcio wakwa atũmĩirwo ciringi 500 rĩ, ũrathiĩ kwa mũndũ watũmĩrwo ciringi 500 na nĩũĩ mũndũ ũyũ ũgĩkinya gwake, we wĩ irio, we wĩ irio, no kũrĩo kĩmurutio, na kũngĩgĩa mũtino mũnene ma, kũgĩe na maciaro irio-inĩ icio, wĩ wika nĩ ũndũ wa ciringi 500. Ya kũra. Kaĩ we ũtangĩhũthĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ka ũtangĩhũthĩra njĩra ya kũtip, nĩ mũirĩtu ũretha, ĩĩ, bĩa ũkũmũtũmagĩra wake, mũtumia ũtagũrĩte rĩ, ũratinda ũkĩmũtũmĩra bĩa oke gwaku nĩkĩ? Gwaku. No nĩ tokinya akorwo ngũmũtũmagĩra oke gwakwa. Aca. Handũ tũgũcemanagia mũcamo. Ũhoro-inĩ wa gũtũma bĩa na kũrĩa rĩ, ĩyo ĩkoragwo ĩ mũndũ ũbatarĩte no wĩbangĩte kũrĩa mwana wene, amũtue irio cia mũthemba, nĩ ga stew ka mũthemba akoragwo onete. Na rĩu handũ ha mũndũ ũrĩa erehe atuĩke stew, nĩkĩo marĩaga bĩa. Kũngĩgakinya nĩ ũgũtũmĩrwo rĩ, ithe tokinya nĩ hamwariria na mwarĩkanĩra nĩ ndĩroka. Aingĩ nĩ gũthaka egũthakĩte tawe, nĩ kuona wĩ mũgĩ, egũthakĩte tawe. Ũguo nĩ wa support marĩa bĩa. Ndina support marĩa bĩa, ndĩroiga atĩrĩrĩ Kamonde, ndĩroiga mwana wa kahĩĩ rĩ, atige gwĩtwara hatĩka-inĩ na etĩkĩre kũrũmĩrĩra the right channel. Very true. The right Very channel. Tondũ nĩ true. kũrĩ the right channel, nĩguo. Angĩkorwo we nĩ ũratũmĩra andũ atano bĩa at the same time rĩ, Yes. na githĩ onawe ti patapotea, Ĩni. karĩa gegoka, Nĩ waganu. iria cikwĩrehe, ũcio nĩ waganu. Nĩ Namo maciaro waganu. ma waganu rĩ, nĩmo macio. Ona kairĩtu karĩa gekwagana rĩ, maciaro ma waganu rĩ, nomo macio, tondũ nĩ gekũgĩa kana gatangĩmenya ithe nũ. Nĩwona Madam Victoria, mũndũ wothe matũmanagĩra bĩa me genuine rĩ, makoragwo thĩinĩ wa thiriti, na nĩ thiriti long lasting. Oh, yes. No mũndũ mwaganu nĩwe ũtũmaga bĩa ĩkarĩo na akaigua toro, tondũ ndũgũ onake atũmĩra mũndũ mwaganu, tondũ ndũgũ ĩyo kana thiriti ĩyo rĩ ti genuine, ĩbĩcĩtwo thĩinĩ wa waganu. Mũndũ ũkwendete ndagũgwĩtia bĩa, ona nĩ agũthiĩ akombe. Nĩguo. Oke akuone tondu ena bata na kĩ na ndũgũ ĩyo. Wanyita? No aya mũracemania nao na gũkũ TikTok rĩ. O ũguo mũndũ genuine ndabatiĩ gweterera bĩa. Ndabatiĩ gweterera bĩa, ĩndĩ we abatiĩ gũ surprise. Na hau nĩ tũranyitanĩra biũ rĩu. Kamonde tiga Mũndũ gũ personalize ũhoro ũyũ. Mũndũ genuine. So angĩkorwo wĩ genuine, Nĩkĩ Kamonde? use your fair. Tiga gũ personalize ũhoro ũyũ. Kaĩ nĩkĩ kĩratũma ũtuĩke mũndũ ũtarenda gũthiĩ ngarama? And men by nature, men by nature are hunters. Cokera ũtakũrĩra. Ũrakĩenda kũigwo. Cokera ũtakũrĩra. Aya mũndũ genuine, ngerie rĩu na volume njega. Ona no ũndũmĩre bĩa wĩ mũirĩtu. Yes. Njũke harĩa tũracemania. Yes. Kana niĩ ũke na yaku ũ surprise ũnjĩre Ĩ ona nĩ tondũ njũkire. mũbango ũrĩa wĩho rĩ, Nĩ nĩ long lasting. Nĩwanyita? Tondũ mũbango ũrĩa wĩho nĩ long lasting. Aya nĩ andũ moimĩranĩtie ngoro, aya nĩ andũ mena kĩrĩko. No tiga conversation keho, oya utakuja siku gani? Aha. Sina fare. Nake oya sina fare, nitakutumia. Kwani ukam? Kwani bas. Unaona kaũndũ kau ka kaũndũ gagatuo kaũndũ casual gatarĩ na kũrĩa Kada karĩ. ĩtagwo Pami nĩ njũĩ ĩ mĩtambo-inĩ nĩ ĩraigua. Pami my friend nĩ araigua. Sawa. Kaũndũ kau keho casual gagatuo casual rĩ, nĩko gathiaga gaciara maciaro maingĩ moru mũno. Nyuma ha comfort ya mũtumia, nyuma ha kĩrĩa kĩbatiĩ kuma he mũtumia, nĩgetha rĩrĩ mwana ũyũ athiĩ athinĩkanio na kũu nja rĩ, ainũka kwao mũciĩ rĩ, akamũkĩrwo atekwamba kũrorwo kĩrĩa oka nakĩo. Na twĩna atumia oru mũno, mambaga kũrora kĩrĩa mwana aroka nakĩo. Mbeca. Ii, nĩkĩ ũrarehe? No mũtumia ũrahota Kũ reclaim back maciaro ma nda yake. Nĩ mũtumia ũtaramba kũrora mwana wakwa aroka na kĩ. Nĩ mũtumia ũgũka ahĩmbĩrie mwana wake kũrĩa ũrarĩ. Covid nĩ ĩrokire, wĩra nĩ ũrathirire, nĩ wainũka mũciĩ na bamĩrĩ yaku. Ĩ nĩ mwanake wainũka mũciĩ na bamĩrĩ yake, akanyita mũka wa mũriũ, akaingĩria gwake nyũmba, akanengera mũriũ wa ngondo okĩte ndakĩte gakiumbu karĩa akomaga, akathiĩ makahata, akona gwa gũkoma. Mũndũ ũcio akamba akagĩa na kĩhurũko, agacoka akagĩa na comfort ya mũciĩ ũyũ, agacoka akagĩa na hũni. No kĩũria kĩrĩa ndĩrenda tũragie thaa ici nĩ rĩrĩ: nĩ aciari aigana twĩ nao a mũthemba ũcio? Mekuo, Nĩ mekuo. aigana mahana Na ũguo? ũrona mũrũgu ahikanio kamba kũingata mũhiki ũcio ahikia. Yes, kana nĩ ũkwamba gũgĩcoka kwanyu. Nĩ ũkwamba gũgĩcoka kwanyu. Mũtumia arabatara wainũka mũciĩ, kana kwĩna thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ warĩo nĩ thĩna kũrĩa ũrarĩ, wainũka rĩ, ũkamba ũkahiũhĩrio, ũkamba ũgathambio. Ĩ tondũ mami nĩwe wagĩkũrutaga kĩoro kĩnene, ĩ tondũ mami nĩwe wagĩgũthambirie rĩa mbere, ĩ tondũ mami nĩwe wagĩkũhũnirie rĩa mbere. Maũndũ macio rĩ, nginya maitũ e wa mĩaka 80 rĩ, maũndũ macio nĩ batiĩ kũruta kũrĩ we. Ti necessary anjoe athambie, Agũthambie no rita rĩarĩ. niĩ kũnyũmĩrĩria ndakorwo ndĩrarĩ na depression ĩragiragia njũkĩre thiĩ bafu rĩ, anjĩkĩrĩre maĩ kĩraĩ, anjĩre thiĩ wĩthambe. Kĩhiko nĩ gĩathira. Ũka. Ũka. Yes. Ĩĩ, nĩ kwarehe thĩna, inũka na ciana ciaku, nĩ tũgũthiĩ kana tharĩ ke haha. We nĩ wainũka wĩ unstable meciria, no nĩ wathiĩ, nĩ wamũkĩrwo, nĩ wanyitwo, nĩ wahĩmbĩrio. Ciero cia mamu wanyu rĩ, Nĩ nĩ ciakũhe. ciakũhe comfort na nĩ ciakũhe kĩhurũko. Na nyondo ciake nĩ ciagaithia iria, no nyondo ciake citinakuona ciahoha, ĩ tondũ citirĩ kĩndũ. Ciahiũkia. Tondũ ndarakwenda, nĩ tondũ ndarakwenda. No thĩinĩ wake kũngĩkorwo arĩ mũndũ ũrenda kũramata mũciĩ wake rĩ, mũndũ ũrenda kũramata mwana wake rĩ, nĩ gũkwamũkĩra egũkwamũkĩra. Na nĩ wega mũno tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ success ya mũtumia ĩmenyekaga na kĩrĩa arerete. Ciana ciaku. Ciana ciake. Success ya mũtumia nĩ kĩrĩa arerete, ti kũgĩa mbeca, ti wa karĩndĩ kũruta wĩra kũndũ kũnene, ĩ kambuni nene nĩ ũguo, ĩ gũtikarĩkaga mũciĩ tondũ wa karĩndĩ arutaga wĩra Royal Media. Mũtangacaji. Wahũra thimũ ũguo gũtingĩikarĩka, no kana kayua brother karĩa ge gĩcagi, mamu wanyu ehũgũra ũguo tondũ wa karĩndĩ nĩ ekũhũrĩte thimũ na agatũma 5,000. Kana kayua brother gakwĩrĩria mamu wanyu, gakerwo wehera mbĩa ĩno, ũhana o thoguo gũkĩga, ũhana o nyũkwa wana. Thoguo atũmire kĩ? Ĩ nduona kaũndũ kau mũciari ũtarathutũkania maciaro. Success ya mũtumia ĩmenyekaga na kĩrĩa acia arerete. Rĩu kĩrĩa Hĩndĩ twĩnakĩo. Hĩndĩ ĩmwe ngĩaria na mũirĩtu warĩ handũ, ngĩmũria, "Wonire wĩra kũndũ gũkũ atĩa?" Ĩ nĩwe anja aheire a very simple answer. Agĩkwĩra? Akĩnjĩra, "I believe it is the prayers of my late mom." "I believe it is the prayers of my late mom." Nĩ mahoya. Nĩ mahoya mũciari. ma mũciari. Na nĩ ahurũkire. Ũndũ na nĩ ahurũkire. Ũndũ ũcio ũgĩtũma ndĩyũrie, nĩ ngatiga legacy ta ĩyo? Nĩ tũrĩ na mĩciĩ mĩingĩ mũno aciari a atumia makuire magĩtiga mothamaki 10, nĩ wa ciana 10, kwĩna kingdom 10, kwĩna empire ya Roma, kwĩna Babyloni, kwĩna Assyria, kwĩna kĩ, andũ mamenaine, matingĩiguana, nĩ ta Hutu na Tutsi. Nĩ ma. No nĩ a nyũmba ĩmwe, nĩ a nyina ũmwe, Nda ĩmwe. nĩ a ithe ũmwe, tondũ nyina thĩinĩ wake gũtiarĩ na kũhũnia, gũtiarĩ na comfort, gũtiarĩ na rest. Ona ciande ciake citiarutaga wĩra, ona gĩthũri gĩake gĩa gũkomerwo nĩ mwana wake arĩre gĩtiarutaga wĩra. Ĩĩ. Tũramagayũkania na majimbo. Tũramagayũkania na majimbo. Ũrenda ũrĩa wĩna Tũramagayũkania na mbeca. kĩrĩa aroka nakĩo. Tũramagayũkania na ng'ania nĩ ahikire kwa mbarĩ nene mũno, kũu nĩ gũkaga kĩndũ kĩnene. Tũramagayũkania na mũriũ wakwa rĩ, nĩ ahikanirie kũndũ kwarĩtwo inene, no mũtumia ũrĩa wĩ kũu ũrĩ magia rĩ, ndangĩona ũtekĩene. Ũyũ wagire wĩra, ũyũ ũtahikire, ũyũ wagĩire mwana mũciĩ, huyo habai. Ndagĩrĩire, ndaronwo te kĩndũ. Ũcio nake mũtumia, rũciaro rwa nda yake na nĩwe ũciarĩte, nĩwe ũrũharaganagia o we. na moko make na hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Eta mũtumia. Eta mũtumia, hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩwe ũharaganagia. Ũgakora mũtumia ũngĩ ararera mwana wa kahĩ, no ihĩ nĩ hunguri. Ihĩ nĩ hunguri. Ũngĩenda ndeto ciothe nginya ngũkũ ciirwo, ũkorwo wĩna kĩhĩ nĩ ũgũcimenya. Nake mwanake, mwanake ta rĩu niĩ ndĩna mwanake. Mwanake gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe atoĩ wĩ kairĩtu. Tiga nĩ ya thikũ ici maragarũrũka magatuĩka hũra ũmwe rĩ. Mwanake wĩna kĩongo kĩega nĩ abatiĩ kũmenya itũra rĩothe kũrĩa kwĩna kairĩtu. Rĩu Wĩna ũgakora kĩongo kĩega. Wĩna kĩongo kĩega Itũra rĩothe, mũndũrũme mũciĩ no wothe. no taretigĩra kũrĩo bĩa Nĩ abataire mũciĩ mũciĩ wothe wĩna ũrĩa wothe kairĩtu. wĩna kairĩtu nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya kwĩna kairĩtu ũrĩa ũtarĩ wahũra ũmwe. No ũgakora kahĩĩ gaka ge 6 tondũ gatindaga gakĩũrũra itũra rĩothe rĩ, nĩwe wĩinũkagĩria nyina mũhahĩ. Nĩkĩo ũrakora kũreretwo arũme mena njukũ, na tene gũtiarĩ njukũ. Rĩu ũgakora kwĩna arũme thikũ ici mena njukũ. Ona marauga. No tene gũtiarĩ njukũ cia arũme. Marauga. Matuirwo njukũ nĩ manyina. Atĩ thikũ ici rĩ, kwa nyina wa ng'ania ũracigua na arũme. One, ũracigua na arũme. Tondũ mathiaga na nyina kana nĩ atĩa? Tondũ kĩhĩ gĩkĩ gĩatinda gĩkĩũrũra itũra rĩ, kĩũrũraga itũra kĩ ripota. Ĩ nĩ ripota ya mũthemba. Na rĩu kwao nĩ ga station ta kangĩ ta Kainoro. No nĩ station ĩtaroimia ũhoro na kũu nja na ĩtarateithia andũ. Rĩu mũkũrũ inũka hwaĩ-inĩ rĩ, ti mohoro maraguna. Mũkũrũ inũka hwaĩ-inĩ rĩ, gĩkĩruta mĩembe kĩondo-inĩ rĩ, nyina ng'ani oka, baba wa ng'ani inũkire mũrĩu, ona ng'ania njiguire atumia makiuga. Ĩtaigua njiguire atumia makiuga kairĩtu ka ng'ania, ng'ania wa ng'ania rĩ, Kena ena rĩo. ihu. Ena rĩo. Ũgakora kahĩĩ ga 6 gakĩheana. Ũkaigua nyina amwĩra na ti rĩa mbere. Ona ti rĩa mbere. Ona atũraga ekithagio atĩ nĩ nyina. Atũraga ekithagio atĩ nĩ nyina. Mũtumia ũcio rĩ, nĩ kahĩĩ gaka ararũnga, nĩ mũndũrũme ararera wa rũciũ ĩ, kana nĩ kunanga araunanga. Nĩ kunanga unanga. Thaa 6 na ndagĩka 46 kana thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 14. Mũturi wa mũirũ ũkũmuona haha thutha wa ndagĩka ta 5 iroka. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria. Tũkũnengera ndagĩka ta 5 ũguo. Wega nĩ atĩrĩrĩ, ũguo twambĩrĩria every Tuesday tũrĩkorwo na mũthikĩria witũ tũthome nginya tũtigĩrĩre mĩciĩ nĩ yaikara ũrĩa yagĩrĩirwo gũikara. No mbere ya twĩkĩte ũguo rĩ, mũrĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge rĩ, aragĩũka haha ikĩhanda thaa 7. Nĩ aroka haha na mohoro ma thaa 7. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 7. Na hamwe na maũndũ marĩa Ng'ang'a agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ President Ruto kwagithia kĩene amũkua kĩa kĩũteti rĩrĩa ambĩkĩte icera gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ. Nake Minister Duale kuga thirikari nĩ kũrĩha mathirĩ ma SHA mbere ya mũthia wa mweri ũkĩte wa 5. Na mũhunjia kuma Amerika agũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ mwena wa Kayole thutha wa kũhunjia atĩ Jesũ arĩ mũndũ mũirũ. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thaa 7 tigĩtie ndagĩka 12 mũciĩ wa Tũkinota na Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka na nĩ mwageithio sana nĩ mũthuri wĩtagwo Alex Mwangi. Alex Mwangi akoragwo rũhonge-inĩ rwa marketing na Inooro FM kũndũ gwĩtagwo Nyahururu, na arauga mwena ũcio tũramũkĩrwo loud and clear na nĩ marathoma. Madam Victoria, tũkũnengera ndagĩka ta 3 ũguo nĩguo tũrĩkĩrĩrie na mũthenya wa ũmũthĩ, hau hangĩ tũgathiĩ na mbere Tuesday ya kiumia gĩũkĩte. Na twĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno by the way, mũthikĩrĩria nĩ arakenerera na agacanũka na agathoma na atumia nĩ akenu. Thank you, thank you so much. Ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra mũtumia wĩ gĩcagi kana mũtumia ũrĩa ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ etĩkĩre gũkĩra na igũrũ arũe mbara ya kũrũĩrĩra ciana citũ. Tũtiagĩte mwana mũthenya ona ũmwe agatũra eruo, no wagĩte mwana ũcio atũre Atũre arĩ gĩkeno, atũre agũkenagia, na mũno makĩria agakinyanĩria gũtuĩka ũrĩa Ngai endete. Agakinyanĩria gũtuĩka ũrĩa Ngai endete. Mwena wa Facebook nĩ Victoria Wanjikũ 254, mwena wa TikTok nĩ Victoria nĩ gũkabũra, naguo mwena wa YouTube nĩ Victoria nĩ gũkabũra. Nĩũkũgeithia andũ maigana ũna nginya cio me TikTok rĩ? Ngurubu ya TikTok, ngurubu ya TikTok nĩ ndamageithia mũno, mũgĩe na mahinda mega na thengiũ mũno nĩ support yanyu. Na ngeithie reverend wakwa, Reverend Peter Njoroge, ekũrĩa Gĩthũngũri, itũra rĩa Ngoci. Nĩ ndĩrĩkwĩra rũgendo rwakwa rwa kũhonoka wakarindi, nĩ ndĩrĩkwĩra nĩ ndĩranyua mbeca cia mũtungatĩri, ndikwenda kwaria icio mũno, nĩ ndĩrĩkũhe ũhoro ũcio. Nĩ mũtungatĩri ndĩĩte mũno, nĩ mũgeithie hamwe na bamĩrĩ yake. Wahonoka nĩ wacokirie mbia? Nĩ ndanyuire mbia cia mũtungatĩri hĩndĩ ĩmwe, ndĩmwĩrĩte ndirĩ na mũtu na ndĩrenda gwĩthema gũthiĩ kanitha, ngĩingĩra kĩrabu kĩu kĩngĩ ngĩcinyua. Rũgendo rwa mũtũrĩre nĩ karũgendo. Atĩrĩrĩ, watũmagĩrwo mbeca cia Ti kũgũra gũtũmĩrwo mũtu? Ndatũmagĩrwo. Tũikarĩte thĩ nake mũthenya wa mĩthenya, na tondũ ndĩrenda gũthiĩ kanitha, ngĩmwĩra, we Ngai ũyũ wanjĩrire mũtungatĩri, Ngai ũyũ wa nĩ mũthĩni, itakĩrĩ na gĩa kũrĩa hwainĩ wa ũmũthĩ. Akĩnjũria, ũrenda mbeca cigana atĩa? No kwarĩ njuma hwainĩ na ndiendaga kũroka kanitha. Mũtungatĩri ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndendaga, mbeca iria ndĩrenda, na tondũ nĩ anderaga kĩroho, reverend akĩnengera mbeca, oima ngĩingĩra kĩrabu gĩkĩ kĩngĩ ngĩkunda cio. Oi, mana nĩwe ũyũ. Nĩ nĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Bas, bas. Wageithio nĩ wageithio nĩ madamu wĩtagwo Roda Shiko, arauga atĩrĩrĩ, kabongere wana hau hao angĩũkaga o hwainĩ. Mwĩra tũcemanagie nake TikTok kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ. Nĩ twathaga mũthenya tũrĩ hamwe. Na Nĩ tondũ- tũkomandaga mũthenya twĩ hamwe. Tondũ wathiĩ Gĩthũngũri rĩ, nĩ wona Sunday ĩno Inoro FM twakorwo Gĩthũngũri. Tũroka kũhoera mwena ũcio na gũcokeria Ngai ngatho. Twakorwo kanitha-inĩ wa Ayub Kenywa Nĩ PCEA. kĩhingo-inĩ gwakwa hau. Ah, you're welcome. Karibu sana, asante. Thiĩ ũgoka, tũgoce, tũmenye na mũthikĩria witũ, na tũthiĩ bado na mbere kwarĩria atumia aitũ. Nĩguo. Atũgire mũciĩ ũthondekagwo nũ? Nĩ mũtumia. Mũciĩ ũmomoragwo nũ? Nĩ mũtumia na moko make na hinya wake. Ũhoro wĩ mũciĩ. Ũhoro wothe wĩ mũciĩ. Thank you. Atumia tũikare tũiguĩte. Asante. Thank you mũno. Thank you. Etagwo Madam Victoria Wanjikũ, all the way kuma kũndũ gũtwa Gĩthũngũri, na mũtumia onawe mũthuri nĩ njũĩ he kaũndũ wathoma. Tũkĩrĩkĩrĩria ndagĩka ici inya, mũthikĩrĩria, ciĩna mbeca ciaku kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Tauga nĩ 20,000, 525241 account, ĩkĩra kiugo Inooro amount, thaka na ciringi 100 peke yake. Tumia. Namo mathaa macio matatũ mathirĩrĩka makainĩkĩra wega rũciũ twagomanio nĩ nyene ĩgakora WCW edition na bado no tũgathoma na tũkene. Thank you, asante sana gũtwenda gũtũcagũra team mathirĩrĩka wa Karĩndĩ na Kamonde tukauga thank you so much. Ndungata. Yes, I'm fine. How are you, my brother? Ndiye na uru mweri mwerũ wena wa mwaka wa 2025. Ni kora atia mbari ya Jarumi. Happy New Year. Happy New Year. Mwitaga mbari ya Jarumi. Gũthirĩrĩkana the Jarumis. Etagwo andũ a mwanya. Andũ a mwanya. Ti mwanya etagwo Jarumi. Gĩthweri ndio mwanya. Tũrĩ andũ a mwanya mũno. Andũ a mwanya mũno. Andũ a mbari ya Jarumi, watu wa mwanya. Ithenya. Ithenya. Ah, thenya ndikana icio cianyu. Thenya koragwo handũ ha wethe. Thenya ti nyagia. Na ndonyi na ndonyi rĩu rĩrĩa amenya kana nĩ mbarĩ mwena ũmwe nĩ mwena ũmwe mwena ũrĩa nĩ ingĩ ĩragwo nĩ wathe ĩni no rĩu reke mũndũ ũcio ndeũtia wĩra mũnene mũno ũcio ekĩire gacuma gatagatĩ ka magego manyu mahaha mbere makĩaga gũkũra akĩrĩkĩrĩa no nĩ gũthũa kĩni na rũrĩmĩ mũrĩ anini rĩu ndũrathũa nĩkĩo magego makwa kuonga rũrĩmĩ yes ndikwendaga kuga ũguo mũtikae kuga atĩ nĩ hate speech but it is confirmed ngatho Ngai arogathũnjagwo maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgocithagia Mwathani. Happy new month. Happy new month. And we are glad to see you. Me too. You look very smart. And very happy. Very smart. No na shati ici wekĩraga cia ndungata itarĩ kora ciohagwo kaũndũ keho haha. Kahe ũndũ ũrĩa gĩkeno kĩohonokie tondũ tũrarĩ mũno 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 niĩ ndĩ gĩkeno maũndũ-inĩ marĩ mothe ũgaikara ũkenete gwĩ kwega gũtarĩ wĩ Jarũmi ũtarĩ wĩ Thenya ũtarĩ wĩ Ndonyi ũtarĩ wĩ mũkenu ona ũtakenete ũgaikara wĩ ũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani tondũ gũkorwo twĩ muoyo nĩ kĩheo. Amen. Na kuona mweri wena nĩ Mwathani ti kawaida ona kũmũkora rĩ Kamonde rĩ na Karĩndĩ rĩ. Ĩni. Thank you. Thank you. Rĩu ũkatũrikĩrie kĩroho nĩguo no tũhingũre mweri ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo macio mangĩ tũtigĩre nyene. Aya mũthiĩ mũraũhingũra na nĩguo mũgĩũkire tene. Watiũkĩre ndungata. No nginya wĩtane na kũrĩa. Na mũhaka by the mũthĩ tũhoyaga o tũkĩambĩrĩria mweri tũhoyaga tũka kũgĩtana nĩ tondũ wa mweri ũyũ wena na inyuĩ mũkĩgĩe na mweri mwega wena na muone wega ndiga atĩ mũtirona muone wega kĩmũtũrĩre. Amen. Ameni. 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 Athikĩrĩria, goodbye. We love you. Na congratulations kũrĩ arĩa mona mbeca kũrĩa kware mbeca maisha. Njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Njeithi. Na niĩ makanjĩta Simon Kamore tũcemanie rũciũ. Good afternoon. Shaitani ashindwe ndikaraga nyiki ngaririkana tũikarĩte nawe nyũmba ngaigua kũrĩra kuma rĩrĩa wandigire kuma rĩrĩa we wathire ona wakũnjerera mũciĩ ndionaga ndakũhũrĩra thimũ nduoyaga ndakwandĩkĩra message nduonaga ndakwandĩkĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũngeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩ njũĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie njoera nĩ caitani wahenirie nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie njoera caitani ashindwe kuma wacoka kwanyu no kĩndiga ona majirani manyona no gũtheka atĩ roreni bala atĩ ronani jinga ũyũ ndarĩ kĩndũ gĩake no thaburia ndakũhũrĩra thimũ nduoyaga ndakwandĩkĩra message nduonaga ndakũtũmĩra email ndũcokagia ndatũngana nawe bara ndũngeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩ njũĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie njoera nĩ caitani wahenirie ĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie njoera caitani ashindwe. Ndagũtũmĩra message tuonaga, ndakwandĩkĩra email ndũcokagia, ndatũngana nawe bara ndũngeithagia, ndagũtũmĩra thuri ũkora, ndagũtũmĩra tumia karakara, ndagũtũmĩra irĩtu ũkamaruma, ndagũtũmĩra ciana ũkahũra, njoera sweetie, njoera baby. Na nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni.